We mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie. Maita maingi andu maga mawira kana maga uria mangihota gutwarithia miturire yao na mbere ri mathiagarira maundu-ini ma kuna watho. Ugakora ati mundu arauga ati gutire wira koguo nie ni nguna watho, reke ngaie, reke ngahenanie, reke ngahure biacara itari cia ma, reke nyendie migunda itari ho, ni undu araigua ati ucio noguo undu uria angihota gwika nigetha ahote kuria kana kugia na mugate wa o muthenya. No ru hagakinya handu tukeyuria atiriri tondu ru naguo nayo thirikari ndegugwitikiria uthie na mbere na kuna watho ri kiu tikio kihonia. Kihonia ni gwetha undu ungika nigetha uhote kuonjorithia na maundu maria wenamo, ugi uria wenaguo nigetha uhote kwirugamia kibiashara na uhote gwi support thini wa muturire waku. Riu na ithu tukakiyuria atiriri twithini wa studio ni maundu mariku ni mamwe na mariku ungihota gwika nigetha uhote kugia na mbeca ciaku twarithia muturire waku na mbere. Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thini wa studio turi na George King'ori, niwe Program Coordinator, Financial Inclusion and Enterprise Development Equity Coastal Region. Turi na Joseph Mwangi, nake ni mutarani na ni mwalimu JKUAT. Na ageni aria twina thini wa studio, muriega? Muno mwagithika na heho, muriega? Thengio muno. No tutanathie na mbere tucokie ngatho kuri Equity ni undu wa kunyitirana tabarira ya reke twaranirie nigetha turehere ndereti ya muthenya wa umuthi na iria ingi tukoretwo nacio, koguo ni twacokia ngatho muno kuri Equity ni undu wa nyitaniri wanyu na ni undu wa gutunyita guoko. Thengio muno. Joseph Mwangi, ndui twaragia uhoro wa kuna watho, andu makauga atiriri ai tingi uguo, tutire ingi uguo, tingi uguo, ona njira citu citakire ciraihura. Tatwire statistics kana ni namba iriku twarora uhoro wa crime, na tukirora uhoro wa crime ni forms iriku cia crime kana ni crime mithemba iriku iri na what numbers thini wa bururi uyu. Joseph Mwangi, thengio muno mwiroreri witu, inyuĩ muratwirorera na guku kwa Inoro. Kwagarara watho, maundu macio ma kwagarara watho kana nikuo kuna watho ni maundu mathiete na mbere kwambatiria namba iria cia andu aria maragarara watho o mwaka. Namba iria twina cio muthi thini wa studio ni iria cia mwaka wa gatagati ka mwaka wa 2021 na 2022. Andu aria marifotetwo ni magararite watho thini wa bururi uyu wa Kenya mari andu 82,000, andu 82,000, na thini wa andu acio 82,000 andu aria mari thini wa njera citu thini wa mwaka wa 2022 gugikinyia mwaka wa mweri wa December mari 58,887. Koguo aria already mari oho aria tungiuga andu aria magararite watho thini wa bururi na aria mari thini wa njera na ni matwirirwo makagarara watho, makauna, magatwarwo igoti-ini, magathie nyamu iria twitaga criminal justice process, mari andu 58,000 na 887. Out of andu aya 82,000 aria maunite watho na maunite watho mwaka wa 2021 ni andu aria mekite ciiko ta iria cietagwo homicide. Homicide ni njuragano ya kimucie aria mari makiria ma 3,000. Kwari na andu aria maiyite kia hinya ni iria twitaga robbery with violence, mari andu makiria ma 2,400. Kuri andu aria maiyite na aria ni undu wa kwandikwo wandikitwo, either wandikitwo ni kambuni, wandikitwo ni mundu gwake, mari andu 1,968. Andu aria mekite criminal damage iria tugaga no umuthi ni undu wa umuthi, andu aria mekite nyamu twitaga economic crime mari andu 4,000 na andu 4. Thini wa data iyo thini wa thi yothe Kenya yarankitwo ya namba 16 out of 195 countries. Thengio muno Joseph Mwangi. Njuke kuria ageni aretuma nao thini wa studio. Mwangi ni atugwetera maundu mamwe ma maria
maratuma andu magarare watho na ntuigua andu amwe ni kwenda muturire utari wao ni maundu mariko mangi inyuĩ muonaga taruo o mundu kuria umite ni njui o mundu kuria umite ni iguite uhoro wa andu aria magararite watho niki na ni maundu mariko maratuma andu magarare watho njitagwo Tabitha wa Irimu wa mai na kuma mwena wa Limuru hihi ngienda gucangira maundu maria maratuma andu magie na maundu mau ma njira iria itagirire ringi ni issue ya kwaga wira mundu ucio agakorwo ringi ona ni athomire agicoka akiaga wira agicoka agituika hopeless tondu ringi uria expectation iria ari nayo kana merigirira maria ari namo matiahingire koguo gakora mundu ucio acungirira ringi kwiingiria maundu ta mau twerwo ma impersonation ringi ugetua mundu uria utari we ugathi ugeka na tondu ni mundu mugi ringi ugakorwo na gwika very high tech crime ringi ya fegi ringi tondu ena ugi wa IT ni ego hack account ringi na waya matari na githomo ni eguthinaia indo ciene koguo uhoro wa unemployment kana kwaga wira ni uracangira thiini wa kugia na percentage nene kana na gicunji kinene kia andu kugia na maundu mau ma gukorwo magikio njera thengio muno njuke kuri ni tugucoka hariwe njuke kuri Mr George King'ori ni tuigua uhoro wa andu wa mbeu njithi kuringana na research kana kuringana na uthuthuria uria wikitwo thiini wa bururi uyu ri uhoro wa kuna watho ugomeire tu mbeu njithi kana ona andu aya maikangitie tumiako nao ni maraingirira uhoro wa kuna watho uhoro wa kuna watho to mbeu njithi ona haria ona utika statistics ironania mbeu njithi ibere no uhoro wa andu uria tuigua uhoro wa peer pressure na andu kuiganania nduri thiini wa andu aria tuga mbeu njithi tondu gukora nginya andu a middle class kana andu aya angi meme handu andu no marenda gucindana na andu no marenda guikara tanga tori ungi koguo pressure no ikira handu na kaingi ni undu wa maundu macio niguo ukoraga andu makiagarara watho na njira ya kwenda kugia ni kuona nginya murata ringi arata andu ungiwa ni murata ni egukuhenia nigetha one mbeca tona korona maundu ta macio guo na kaingi marehagwo ni undu maita maingi ni kindu gia kugeria guikara muturire utari waku tondu ni uronire fulani twathoma nake ka tuikaraga nake na ni no nyende gukorwo na ng'ania ni aroi ni na thimu nene na ni no nyende gukorwo na nyamu na thimu na nduramenya uria ekite nigetha ahote gukorwo agikinyaniria haria kinyite yes thengio muno reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na kumenya atiriri riu ri ni turera andu matige na uhoro wa kwagarara watho no ru tondu mundu na kenda no nginya iritie irio ri ukuria irio atia ukuruta kumbia koguo ni twacokereria ni tukindu wingira mitambo-ini koguo ikarathi nigetha twariririe uhoro wa ndereti ya muthenya wa umuthi na turauga atiriri ni twetikaniria tungigatithia ni twetikaniirie atiriri kuna watho tio answer ya uhoro wa kuona mbia githukumo gitingiumana na kuna watho na andu aingi muno ni maugaga atiriri ati agutake mundu ranyona kana gutakire mundu hakuna mtu ameumia ukona riu ni justify uguo no ni turerwa atiriri hari undu ungi mwega ungika witeithie handu ha kuna watho tondu muico-ini wa kuna watho ri muico-ini ni ukarikiririo kuria aria maunaga watho matwaragwo koguo reke tuthie na mbere na ndereti itu Mwangi ni njui hari kaundu kwenda kuongerera tutanatithia no ukiongagirira hau ndenda ututaririe atiriri tukiaria uhoro alternative ya kwaga kuna watho ri ni riku mundu angihota gwithema atia na maundu mau nigetha tuingire uhoro wa entrepreneurship thengio muno mwiroreri ngwiciria Jerry kindu kiria kina bata muno he kaundu tugaga ati tukwituma witikio tukoragwo ungiona mundu akiingira kamutugo-ini gwika kamutugo fulani na gatuika kamutugo gake ni tuma witikio rimwe tukoragwo na tu ona tuthimo rimwe tuhuthagira ukaigwa mundu akiuga muici utari munyite ni muria gake kanyoni gakwa wi hithe riu tundu tatu wona twaingira mundu akauga tariu kuri uguo njera rimwe twanakorwo na nake ungigwa nake agikwira atiriri mimi kazi yangu ilikuwa kuwekea watu vitu vizuri wakiweka vibaya nona kabitikio kau ugacoka wahota kuri uguo rio kuri njera ukiaria na nake agakwira atiriri mimi nilikuwa nacheza namba 11 ugeciria ni namba 11 ya mubira no arakwira aikagia twara uguo namba 11 ati ni kuomenya
akwira ndari pickpocketa. So ni wega muno nginya tumawitikio turia tukoragwo natuo ni tucangagira na tugaga is attitude, perception towards something or somebody. Ni important muno. Tugiuka kiuria giki kingi wanjuria ni atia tungika nigetha tuhote gwithema na wagararari wa watho. Nie kindu kiria njugaga kiega muno njui kia mbere na muthingi umwe mwega muno wa kwiepukana na kwagarara watho ni kwimenya. Wa mbere self awareness, na kwimenya ni kumenya atiriri we mundu you are guided by principles and values thini wa muturire witu ati muthingi uria we wi muciari iria iragwo njuguma njega yumaga ikuriro muthingi uria wagiire naguo ona ungiona kindu haha kia mundu nui ndwagirirwo ni kuhutia nui indo cia werere ititeithagia ureri mwega ni ugututeithiriria gukorwo aria turarera aria tureretwo na kugia na kindu gitagwo principles na values cia muturire iria ingihota gukugitira nigetha ndukaune watho tine tondu ni ukunyitwo no ni tondu gwika wega uguo niguo kwagirire na kwaga kumenyera kuriaga indo cia werere na kugia indo itari ciaku. Thengio muno Joseph Mwangi. Njuke kuri we Mr. George King'ori. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthema ũhoro waku na watho. No rĩu tondũ mũthenya wa mũthĩ twĩna mũndũ umĩte the financial world tũkwarĩrĩria ũhoro wa entrepreneurship. Rĩu niĩ ndagweta na gĩthũngũ nĩgetha ngũhe wĩra wa gũtaũra na gĩkũyũ nĩgetha arĩa maratwĩrorera maigue na magĩe na kũmenya entrepreneurship ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ ĩrĩ alternative ya kwaga kuna watho. Entrepreneurship ni undu ungiteithia andu uhoro-ini wa alternative tondu uhoro wa wonjoria na uhoro wa gwituma uhote gwika undu ungihota commit kana gucemania na mabataro maria winamo tondu kaingi hari wira wa kana tukiaririria uhoro wa wonjoria turathimitwo na bururi mwega muno na wina indo nyingi na wina maundu maingi tungika maundu mangituteithia kuhota kuona mbeca tukorwo no horo wa kwaga kuira tondu waira kiri orona hari maundu mahoro-ini ma wonjoria tondu no age kuthie uhoro-ini wa biacara-ini no age gukorwo ni ugugwitikira ihinda rimwe no ni hari uhoro wa guthoma na guthomithio na kumenya andu mekaga atia na thini wa maundu ma tofauti na tugaga thini wa entrepreneurship kana uhoro wa wonjoria tukuraga ni undu wa kuheana solution kana kuheana maundu mega maria mangiteithia magituma andu mahote guteithika tondu kwi andu mena ngaragu na we umite handu hena irio nyingi no hote kumatwarira ni riro amatwarira oko umite kundu ta Kinangop kana kuria kungi kwina irio nyingi watwara kuri andu matari ni mekuota kwendia kana oko ni uhoro wa biashara kwina andu mena biashara no matire na customers we wiho na tondu ni gukoragwo wira wa sales kwa mfano ni kuhota gwituma kuona ni ku ingihota guthi gukwenderia indo ciaku na ni undu kindu kimwe ngiuga he undu umwe bwana Mwangi kwarĩtie uhoro wa moral values kwimenya na uhoro wa gukorwo no njitikio ni andu no gwitikia ati ndakunengera kindu giako nduguthi wendie na uthi ugithiaga ni ukwendia na ni ukunjokeria uhoro wa wihokeku uhoro wa ati our youth kana mbeũ njithi no mahote gukorwo mehokeirwo maundu tofauti ni andu ni undu ungituteithia muno hari thini wa uhoro cio wa wonjoria. Thengio muno na ngwiciria ni wagweta kaundu ga bata muno ati wonjoria ndurabatara ati wambe utengere university ugathome ni wambe withuthurie umenye maundu maria wina uhoti wa gwika nigetha wone hari maundu mauri society ino ri irabatara expertise ino ndinayo atia na njira iriku na wambiririe kumenderia ni ndacokera wega nona ndi murutwo mwega ni ndathikagiriria mwarimu riu njoke kuria ageni aria twina thini wa studio ni twarie uhoro wa entrepreneurship no ria andu mangihota gwithema uhoro wa crime maingirire uhoro wa wonjoria. Twambiririe nawe ni tucokerere madam ucio ri hau thutha. Marĩtwa ni Catherine Njoki kuma mwena wa Thika. Uri ngiuga uhoro wa kwambiriria wira no njuge uhoro wa guthie ta bengi uria tuthia bengi tukahoya mbeca ithuĩ twita mbeũ njĩthĩ ri ni maundu mariku tukoragwo ni maundu mariku bengi makoragwo namo ma kwambiriria nigetha tuhote kuona mbia nigetha tuhote kwambiriria wira.
Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega tũgũcokeria. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani kuma Gatundu South, na ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa wonjoria nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũrenda gũtuĩka mwonjoria nĩ wega arore atĩrĩrĩ, nĩ mathenya marĩkũ, nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtarehetwo ta suluhisho thĩinĩ wa kũrĩa arenda, nĩgetha ahote kũrehe ita suluhisho. Tondũ biacara iria nyonete mũno igĩtherema nĩ mũndũ ũrĩa waumania na ũndũ ũtakobetio. Nĩ ũromenya yuthi kana andũ angĩ ũikaraga ũkona ũrĩa arendia smoky no ciĩke wega mũno, but nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ gaps kana nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtarehetwo na andũ mena bata nakĩo. Ĩno nĩ ũgũthikĩrĩria andũ makiuga onawe nĩ kĩĩ gĩkĩ wethete, rĩngĩ ũkaga kana ũkaga kũheo suluhisho ĩno nayo. With that, ĩngĩkorwo in line with your strength kana passion, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhota kũingĩrĩra na nĩgetha ũhe andũ suluhisho na in return nawe ũhote kũgĩa na faida. Thengiũ mũno, nĩ njũĩ Mwangi nĩ ũrahĩa no reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tumenye atĩrĩrĩ, tucokerie kĩũria kĩu kĩa mũyuthi ũyũ ũtarĩ mbeca, ndarĩ na kĩ, no kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ maratathi ma university na idea, business idea ya kwambĩrĩria biacara rĩ, akũheo mbeca nĩ bengi mamwĩtĩtie kĩ, tondũ mũndũ nĩ oragia wĩna kĩ, nĩgetha waremwo nĩ gũtũreha tũgakĩgĩra kĩu, rĩu we ndũrĩ mũgũnda, ndũrĩ gakari, ndũrĩ kĩ, tondũ nĩ hĩndĩ waumĩra cukuru na nĩ ũrenda thenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota kumanania kana gwĩthema na ũhoro wa kuna watho na ambĩrĩrie ũhoro wa wonjoria. Harĩ kĩũria gĩkũrĩtio nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, rekei twatirihe nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, amba tũcokerie kĩũria kĩu. Mũyuthi ũyũ kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ nĩ degree na business idea, nĩ oka bengi, mũkũmwĩtia kĩnakĩ tondũ rĩu ũcio ndarĩ kĩndũ bengi ĩngĩtaha ĩrĩhe. Nĩguo. Gĩcokia kĩũria kĩu kĩa Equity nĩ atĩa meka nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ mwĩthĩ, nĩ arenda kwĩyaka, nĩ arenda ũhoro wa kwambĩrĩria biacara na ndarĩ na kĩndũ tiga maratathi namo. Ũhoro wa banking kana ũhoro wa bengi nĩ ũhoro wa relationship kana ũhoro wa gũkorwo tũgĩthiĩ twĩ hamwe. Nĩ tũkoragwo na ũhoro wa kũrehe vijana hamwe harĩ program twĩtaga ya pamoja, andũ magakorwo thĩinĩ wa ngurubu na maranda makorwo tũrĩ itũra rĩmwe, tũna interest imwe, kwĩ maũndũ tũreka na tũgakorwo tũgĩthiĩ nawe gathabarĩ ga gũgũthomithia nĩ atĩa ingĩhota gwĩka na kĩrĩa kĩnini na gũtirĩ mbeca nini ũtangĩambĩrĩria nakuo. Na thĩinĩ wa kahinda kau ga kũmenyana mwĩ thĩinĩ wa ngurubu, ndũgwĩtia indo icio ciothe andũ metigagĩra ũhoro wa title, ũhoro wa logbook, ndũranindi icio ciothe, mũranindi gũkorwo mwĩ hamwe, mwĩyandĩkithĩtie na mũthiĩ bengi-inĩ ya Equity. Nĩ mũkũhota gũthiĩ gathabarĩ na nĩ ũkũhota kwambĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na ũhoro wa gũteithia andũ ethĩ ũhoro-inĩ wa kwambĩrĩria biacara. Koguo nĩ possible na nĩ program tũkoragwo nayo thĩinĩ wa Equity Bank. Thengiũ mũno, koguo ndũgetigĩre gũthiĩ na maratathi maku wĩkinyio kuo, mbeca ciĩkuo. Hau thutha njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani, na matwĩrire atĩ tũthiĩ tũthome tuone mawĩra mega. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ entrepreneurship nĩ kĩndũ tũtangĩ avoid gwĩka nĩgetha tũthondeke mawĩra maya twerirwo tũthome nĩgetha tũmagĩe. Koguo thiĩ na mbere, reke tũthiĩ na mbere tũgũthondeka mawĩra na through the values na kũthondeka solutions iria tũciĩkuo. Thengiũ. Thengiũ mũno. He mwĩroreri na ithuothe twĩ thĩinĩ wa studio, hingo ciothe rĩrĩa tũrambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ thirikari, organization yona ta Equity na andũ angĩ kĩũmbe nĩ makoragwo na mĩtaratara. Rĩrĩa ũreciria gũtuĩka mwonjorithia, nĩ wega kũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari, ta rĩu thirikari ya Kenya Kwanza, kĩrĩa ĩkĩrĩire mbere mũno gwĩka. Nĩ wega gũthikĩrĩria andũ ta Equity, kĩrĩa mĩtaratara ĩrĩa maigĩrĩire, especially ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ wega gũthikĩrĩria ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Waingĩra thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo, o ũrĩa twĩrirwo nĩ Bwana Kĩng'ori, gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ wĩna bũthi, wĩna ũtonga na wĩna mawĩra mangĩtũiganĩra ithuĩ kwĩheaga irio cia o mũthenya na macoke gũtuonereria kũhingia cioneki citũ. Koguo nĩwe ũgũcenjia mwĩcirĩrie waku,
wiciririe mawitikio maria winamo nigetha utuike accommodated kana uke uingire ngwataniro eno Equity maratwira na nigetha iteithiririe gugukuria we mwenyewe ukorie bururi waku ukorie itura rianyu no kinyie kioneki giaku anake na iretu ngumwira atiriri ndungihota guikaraga haria base ngari ikihituka ya gitonga fulani ya mundu wathukumire ukiria tumira twakuiragia andu mimi nataka kubae dinga kama ile mimi nataka kujenga nyumba kao kama ile mimi nataka kuweka bisna kama ile uguo no nginya ukire na gikuyu kiugaga atiriri ngirikia ciakorire wacu mugunda kari imeini gatihana kari muhuini we uma kuuri torocio ukirite rehe kiheo giaku kioneki giaku mathomo maku uri ungiarehe taranda yake twake bururi na hau bururi urakirwo noho kwiyakira na noho mucie mwega okuma noho family njega cikuoneka na noho tugugacira ithuothe na mundu cioneki ciake na kioneki giake kihinge no wandike kioneki giaku na namba nene tina tunamba tunini ugithie gwitia Equity mbeca ukorwo wandikite ukorwo wina mubango mwega na ukorwo wandikite kioneki giaku na namba nene. Thengio muno Joseph Mwangi. Mr. King'ori, hari andu aingi macokete kuga atiriri ati macokete kwirwo uhoro wa Equity na matiramenya kuria meguthie riu ta mataririe wega services iria mekuona na meguciona ku thiini wa Equity tondu tariu gutwera andu ethi mbeca ciekuo ni njue muthi gutikwaga 10 mekwikinyio kuo. Okay, hari mbeu njithi na hari bururi reke njuge Equity Bank ikira handu thiini wa bururi to wa Kenya na ithiete uguo ni undu wa vision ire korona uhoro wa gucenjia muturire witu na twikaga uguo atia twina programs thiini wa Equity Bank iria cituteithagia kuhoro wa guthomithia uhoro wa kumenyithia atia ni atia ingika tondu kiucio ni ciuria nyingi andu meyuragia ni atia ingika turagio muno wathi Equity Bank twina mitaratara na na program iria cira gucokeria ciuria icio ni tukuhota guthomithia na weto guthoma ndukarege guthie tondu ni wega kumenya na ni wega gukorwo ugithie na andu marahota mathiete mbere yaku nigetha uhote kumenyithio wahota guthie hari Equity Bank no gutukinyire twina social media twina namba ungihura thimu nginya thiini wa WhatsApp 0763000000 no hote kuingira na message na WhatsApp no hote guchat no makiria gwikinyia ho tondu no nginya witume uguo nigo tugire no nginya witume na makiria twitikire uhoro wa mentorship kana guthomithio ni aria mathiete mbere itu andu ethi ti gutire mahitie guthi na mundu ura admire kana mundu wonaga ni arathie wega na wero wike onokorwo kuona kinini tugire tutikaire toga kuira na tugie na hope na hari andu aria angi undu ungi tungihota guteithia mbeu no njithi ni kumahe mwihoko thiini wa muturire tondu gutire utambiriirie hau ona ucio wothe wiriragirio kuona ta ona kiambiriirie hau koguo athi Equity Bank hari product icio twina cio ni ukuhota kuona na mwithiini wa group kana we as an individual ni tukuhota gukinyira na ni tukuhota gutwarana nawe koguo karibu Equity nigetha tuhote gutwarana nawe. Thengio muno Joseph Mwangi, Mr. George King'ori na ageni aria tumana thiini wa studio na ni ngirikiriria kuga atiriri hari mwonjorithio umwe uikaine muno thiini wa thi yothe augire atiriri ndungitonga wi muhutu tondu mundu ambaga kuhunia nda koguo tigai gwetha utonga ambe uhune wahuna ri ucoke riu ambiririe gwethe utonga ake mugikuyu akiuga ni matigari manda. Thengio muno njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke.